Abithaa a ũthuthuria kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marethana na mũndũ ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo kũraga anake erĩ a nyina ũmwe thĩinĩ wa kĩrĩa kĩrerĩkana gũkorwo nĩ njama ya kwĩrĩhĩria ngucanio-inĩ ya mũgũnda. Aikari arĩa maihũirwo nĩ kĩeha na marakara marũrũnganĩte kũhinga barabara ya gũthiĩ Namanga makiuga honge cia ũgitĩri citiroya ũhoro ũcio na ũritũ. Tuko na hofu sana kwa sababu muuaji alifanya kitendo cha kwanza na hakuna hatua ambayo ilichukuliwa mpaka sasa. Amekaa kwa muda, amerudi kwa ile boma tu akaua mtu mwingine. Sasa tumekuja tukijua kwamba huyo mtu amekuwa ni mtu ambaye ni hatari. Na sisi kama wamama tumesema hatunyamazi. Leo tunataka haki ifanyike. Kama ukweli mkono ya serikali ni refu, wacha leo atutolee huyo mtu. Mwĩkũĩrwo ũcio arerĩkana oragire mwanake ũmwe mĩeri 6 mĩhĩtũku na agĩcoka akĩũra kũrĩa aracokire kiumia kĩhĩtũku na kũraga mũrũ wa nyina. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũrerĩkana amatharĩkĩire na kũmoraga na rũhiũ rĩu nĩatigĩte aikari acio na guoya kuona nĩaheanĩte mũkana wa kũraga andũ angĩ 5 a itũũra rĩu. Muuaji ameorodhesha watu kadhaa kwamba ataenda kuua watu hata si wa hiyo familia. Wananchi wamekuja hapa kulilia serikali na kuuliza serikali, tunataka security. Tunataka kisanga kilichofanyika ifuatiliwe na huyo muuaji ashikwe na mkono wa sheria ichukuliwe dhidi yake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Rose Wambui.